Ameba a Kikuyu Council of Elders nĩ monanĩtie kĩmako nĩ wongerereku wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi itarĩ gĩthimi, makĩũria thirikari kũrongoreria kũgacĩrithia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke handũ ha kũgathĩka ĩngĩ mĩerũ, gũkũ makĩgweta kwaga kũrutithia wĩra mawatho maya ta kĩmenyithia kĩnene. Patron wa Generation Youth CBO Edmund Gathiru oigĩte Kenya ta bũrũri ũrĩ na mawatho maingĩ no matirũmagĩrĩrwo, na rĩu nĩ orĩtie gũkorwo na gĩceceni cia ũgarũri wa mĩtugo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩguo kũgenanĩra na ndamathia ĩno ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ũtarĩ gĩthimi harĩ mbeũ njĩthĩ. Ciana citũ nĩ inyuĩte ndawa cia kũrebia mũno na ikorera tũmaũndũ-inĩ mwanya mwanya. Tũngĩhoya thirikari ĩtwakĩre rehab ta ĩrĩa yorĩtio nĩ Excellency mũtumia wa Rigathĩ Dorcas, ĩngĩakwo gũkũ gwitũ ciana citũ itige kũrĩra maũndũ-inĩ macio na nĩgetha tondũ nĩcio irĩ na bũrũri wa rũciũ. Ũrĩ ta mũtugo wa atumia Kikuyu Council of Elders mwena wa ũthaya mũigĩte ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhĩtanwo naguo na mĩtũkĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũheana motungata ma ũgarũri wa mĩtugo mathibitarĩ-inĩ nĩguo gũthara rũciaro rwa rũciũ. Kũhingũrwo wodi ya rehabilitation nĩgetha ĩhote gũteithia ciana ici citũ ithiĩte kũnyua ndawa cia kũrebia ihote gũtuĩka rehabilitated. Koguo ndeto ici nĩ twari ũmũthĩ na atumia na nĩ tũĩ nĩ meyaria atĩ thirikari nĩ gũthikĩrĩria handũ ha kũrehe mawatho merũ gwakia marũe mawatho marĩa meho nĩ mahote follow initiative ta icio ci. O nĩ morĩtie gwĩkĩrwo hinya mĩhang'o gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marahutia mbeũ njĩthĩ, o akĩhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra mawatho marĩa marĩho nĩ marutithio wĩra. Maũndũ ma mawatho marĩa marĩkuo mararehwo ithuĩ twenda tũgĩe na rehabilitation center ya kũrehagia andũ arĩa maratinda mĩkĩra-inĩ ya bara, arĩa matarĩ wĩra mangĩruta matũraga gũkũ marĩaga mĩraa na manyuaga drugs na macio manini. Atumia aya a kĩama kĩa Kikuyu Council of Elders nĩ mahinyĩrĩirie thirikari nene cia kaunti gũthikĩrĩria mũingĩ na gũthingatithia watho. Ũhoro wa rehab no twende ũthaya ciana citũ ciakĩrwo nĩgetha ũthaya ndũkaga ũgatongoria rũciũ, na ũrĩa twĩ nake na ũrĩa tũrorete tũngĩenda nake agĩtũtongorie na agĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ tũrorete gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩa 2027 na Ngai nĩ egũkinyanĩria andũ. O toguo mũronire ciana citũ ikiumĩra itiraumagĩra nĩ maũndũ mangĩ, iraumagĩra nĩ kuona haha hatirathiĩ wega na haha hatirathiĩ wega, na ciana nĩ ithomire iringĩ nĩ igĩnyuire drugs. Iria nacio tondũ irĩ na ũtongoria na angĩ magĩkire atĩ nĩ gũtuĩka idlers, nĩ wega ciana icio irorwo na njĩra nene mũno. Ũhoro wa gwĩkĩrĩra nĩ tũrekĩrĩra rehab ithuĩ ta Kikuyu Council, atimia me thutha wakwa na twĩ timu nene mũno ya atimia aingĩ, koguo ithuĩ no tuge ũthaya na ũrĩa twauga kũhinge. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, nĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.